Tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gonetha mwagatigaria ndagĩka 23 mũthĩ mũthenya wa gatatũ na nĩ mweri kenda mweri-inĩ wa kana maya nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya Taifa leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ mũno no mũthenya wa ũmũthĩ maya nĩ mamwe ma marĩa ĩhete wariĩ. Ninamuunga Justin Muturi mkono. William Ruto amepungukiwa na maadili. Rais William Ruto amrejeshe Belio Kipsang kiti cha katibu wa wizara ya elimu. Ruto ajitakase kuhusiana na madai mazito dhidi yake. Kuvuruga ibada makanisani ni kualika laana kwa nchi, tujihadhari zaidi. Polisi watende haki bila kuwa na miegemeo ya kisiasa. Sakaja lawamani kwa kutelekeza majukumu jijini Nairobi. Polisi watatu wa akiba wauawa na majangili Meru. Mama na wanawe kotini kwa kufukua mwili wa baba yao Uasin Gishu. Vibarua wa kike walia visa vya ubakaji na uvamizi kaunti ya Lamu. Mwekezaji apata pigo, koti ikitupa ombi lake la madai Mombasa. Wamiliki wa majengo wapewa siku 90 kuyang'arisha kwa rangi. Askari wa akiba walalama kusahauliwa licha ya kujitolea mhanga. Granton Samboja na gavana Mwadime waafikiana sasa kuweka tofauti zao kando Taita Taveta. Vurugu baada ya mwanachuo kushambuliwa. Muturi sasa alia kupokonywa walinzi wake wawili. Shughuli za mahakama kulemazwa, mgao wa bajeti ukipunguzwa. Serikali kupinga uamuzi kusitisha uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa KAA. Polisi wa akiba 175 kupiga jeki vita dhidi ya majangili kaunti ya Samburu. Majina 6 yapenyezwa kuhojiwa katika IEBC. No horosio niguo wandĩkĩtwo warie gathĩti ĩno ukandĩkwo IEBC maswali tele. Maswali yameanza kuibuka kuhusu uadilifu na uhalali wa mchakato unaoendelea wa uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Hii ni baada ya kubainika kuwa majina ya watu 6 yalipenyezwa kwenye orodha ya watu 105 wanaosailiwa kujaza nafasi 6 za makamishna wa tume hiyo. Dukuduku ya majina 6 mapya yajumuishwa katika orodha. Jopo la chuja zaidi ya 105 kwa nafasi 6 tu kwa kuongeza muda kiujanja. Haya, maleme gatheti ni ria dena shina dena gatheti da toroshi ne roro gwaberelia na kura malema hetu olitokata dhine kabere ka gatheti si gatheti ya The Standard. State House Rogs kana aya neana genyo kikoria thigra ine wa iregi rog ne ado amatakiri arogereru muhono netago gatheti ne roiga na ando ne mahoretwo bica haha hena mundu wetagwo Dennis Itube na no hari na mundu wetagwo Faruk Kibet na gatheti no roiga ati uyu Itube niwe chief propagandist kana no koragwo mutheremia munene wa maheni na propaganda cia githirikari no na Faruk gacagwo ne aratwirite ati ni mundu wi hinya muno na ni mundu hana tari co-president. Gatheti ino ne ratariria andu aya aria maratwika mena hinya munene wa githirikari ne ado matoraga me hakuhi muno na president ne ado makiri na uge munene wa githirikari ati nginya ministers ne monaga andu aya makainaina tathara nego kanega gutariria maundu tore maratario ne gatheti ya The Standard. Gatheti ya Daily Nation, piles of 6 names added to IEBC shortlist ati kwina maritwa mero mogereirwo thina wa andu aria matafati gukorwo magika interviews ya kamiti ya ithurano kamiti ya IEBC. Maya ni maritwa matariho no rimwe maritwa maya gutekumenyekana wega kuria maroimire maracoka gutwika ni mogereirwo. Giki ni kiundu gikireire nganja wigerereki kana hihi tuge ukinyaneru wa mutaratara uyu wa kwamura commissioners na atongoria a kamiti ino ya ithurano. Ririkane mung'ethaniro ni makoretwo magikaya na makoiga kwi maundu marathie na mbere gwikwo ni mwena wa githirikari na maundu maya ni maronania hena mubango wa gukana iya kana guthoga ithurano cia mwaka wa 2027. Kamiti ya ithurano niyo kamiti ya bata muno guoka ni maundu megi utabania wa githurano. Giki ni kiundu kingi kiroka gwikirira nganja kana hi gwikirira hinya maundu maria makoretwo makigwetwo ni mwena wa mung'ethaniro. Gatheti ya People Daily, gatheti nrega new dose of reforms in Ruto Sha kana thirikari ya President William Ruto thutha wa thinekererio cia mwingi ni ukoretwo giteta
muno ni undu wa maundu megie SHA muingi ni ukoretwo kiuga he maundu matarathi wega thiini wa mutaratara uyu wa ugima wa mwiri na kuratwika ati thirikari thutha wa guthinikirerio muno ni yugite ati yahota gukorwo na mogaruruku mangi meru thiini wa mutaratara uyu wa SHA no kiuria ni kana ona maundu maya makorwo ni meguthingatwo hihi ka mutaratara uyu ugukinyanira tondu ti rimwe twanakorwo tukirwo riu maundu ni mega thiini wa mutaratara uyu no ningi gugagicoka kugia na mathina meru macio nimo me ngatheti-ini rũcinĩ rũrũ na twambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kũrĩa State House kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ũririkane ĩno nĩ nyũmba ya gũtĩĩka mũno atĩ nĩ gũkoragwo na arĩa ngathĩti ĩno ĩreta shadow figures. Shadow nĩ kuuga atĩ andũ mĩgendere yao ĩhana tarĩ nduma. Ũyũ nĩ mũndũ wĩkaga maũndũ na kũu thutha-inĩ ahithanĩtie, no ngathĩti ĩno ĩroiga aya nĩ andũ makoragwo mena hinya mũingĩ mũno. Andũ aya erĩ ngathĩti ĩno ĩrorota nĩ Farouk Kibet ũndũ ũmwe na Dennis Itumbi. Farouk nĩ PA wa President William Ruto, Itumbi nake ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ eragwo nĩwe mũnene wa Presidential Special Projects, no wĩra wake hasa ti ũcio, atĩ wĩra wake nĩ ũtheremia wa propaganda na maheni marĩa marendwo makorwo magĩtambio nĩ thirikari. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ andũ aya erĩ mena hinya mũingĩ mũno, atĩ ona nĩ tao makoretwo magĩtwarithia bũrũri wa Kenya na mbere. Arĩa maroiga ũguo nĩ andũ me thĩinĩ mũno, koguo aya nĩ andũ matangĩrigwo, no andũ aya matingĩenda kũgwetwo tondũ mangĩkĩmenyeka nĩ marĩtie ndeto ta ici, aya nĩ andũ mangĩgĩcoka gũkĩrĩrwo. Ndeto ici nĩ ihana kairekera mũkonde mĩario ĩrĩa ĩrarĩtio nĩ ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrarĩtie TV-inĩ ya KTN kiumia gĩkĩ, na Gachagua nĩ oigĩte atĩ nginya ministers na mũnene wa borithi atĩ nĩ monaga Farouk Kibet makainaina oro ũguo ta thara wĩ rũhuho-inĩ. Andũ amwe arũ na president managweta kaũndũ gaka mũingĩ-inĩ, no hĩndĩ ĩyo arũ na president maragia tarĩ itherũ, no maya maũndũ mothe magathiĩ maingĩranĩte. Andũ aya rĩu na president makĩria tarĩ itherũ manoiga ũrĩa Farouk amatitimũranaga, no ngathĩti ĩno ĩroiga ti itherũ. Ũguo nĩguo gũikaire ministers othe kũratuĩka nginya aya erũ maramũrirwo kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Aya nĩ andũ monaga Kibet magethuna na magacoka gwĩkũnja ta mũkwa mũhĩu. Mona Farouk nĩ mamenyaga ũcio nĩ mwaki wa thitima, nĩ mamenyaga ũyũ ti mũndũ wa gũthaka thake, koguo ministers ona nĩ metagwo nĩ Farouk magacoka gũtuĩka nĩ megũteng'era. No Gachagua nĩ aroiga we ndangĩtĩkĩra gũikaikio oro ũguo na nĩ aregire gũikaikio oro ũguo. Andũ arĩa moĩ Gachagua wega nĩ maroiga nĩma Gachagua nĩ mũndũ ũtangĩtĩkĩra gũikaikio. Ũngĩthiĩ wĩcirĩtie gũikaikia Gachagua nĩ mũgũtwarana wega, tondũ Gachagua ndekũrĩa ciugo na nĩ egũkwĩra ũthiĩ biũ na nĩ egũcoka kwĩrũgamia na arũgame na magũrũ make. No ngathĩti ĩno ĩroiga o tiga Gachagua nĩ kũratuĩka gũtirĩ minister kana obitha ũngĩ wa gĩthirikari wanageria kwĩra Farouk atĩ we ndegũikaikio, arĩa angĩ othe maikaikagio na magacoka gwathika ta twana twa rũkenge. Gachagua akĩaria na ceceni ya KTN nĩ aroigĩte bũrũri ũyũ ũrathwo nĩ Farouk na akoiga Farouk nĩ ta co-president wa bũrũri ũyũ, na aroiga atĩ Itumbi nake nĩwe mũtheremia wa maheni na propaganda ciothe cia President William Ruto. Ona Gachagua nĩ aroigĩte atĩ Itumbi nĩwe wĩraga ministers ũrĩa mekuga, na atĩ gũkinyĩte handũ atĩ nginya anene a honge cia ũgitĩri onao nĩ kwĩrwo meragwo ũrĩa mekuga nĩ Itumbi, na Itumbi nĩ ekũmeraga ona ũrĩa mekuga na mekuga maũndũ macio amera akamera makamoigarĩ. Gachagua nĩ kũratuĩka atĩ we nĩ erĩte Itumbi ndakenda kũrĩona, na oho kũratuĩka atĩ we nĩ acokete kuga ndangĩtĩkĩra kana ndangĩũmĩrĩria abithaa anini matoĩkaine kũrĩa moimĩte macoke gũtuĩka atĩ nĩ megũka kũmwatha. Gachagua nĩ gũtuĩkaga atĩ we nĩ oigaga maingĩ mũnene wake nĩ President William Ruto na mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ aregete gũkorwo agĩtindatindĩkwo na gwathwo na gũkũmwo nĩ abithaa a ngathĩ cia thĩ ta ũyũ ũretwo Kibet no ũyũ ũngĩ ũretwo Itumbi. Aya andũ amwe kũratuĩka nĩ arĩa mendaga gwatha Gachagua one Deputy President wa bũrũri wa Kenya, na andũ aya kũratuĩka nĩ ũndũ wa kuona Gachagua nĩ arũgamĩtie nĩ mang'ũrĩkaga mũno, tondũ nĩ marigagwo ararega kũmathĩkĩra atĩa o hĩndĩ ĩrĩa mainamagĩrĩrwo na magacoka gwathĩkĩrwo nginya nĩ anene a honge cia ũgitĩri. Nĩ gũtuĩkaga atĩ ti rĩmwe kana merĩ andũ aya manathiĩ makĩenda kwenderia Gachagua guoya, no hĩndĩ ciothe nĩ makoraga mũndũrũme ũtaretigĩra na mũndũrũme ũtaragũra guoya, na Gachagua agacoka gũtitimũrana nao hau maitho-inĩ. Gachagua nĩ andũ arĩa moigaga atĩ wotukũ ũcokagĩrio harĩa wagĩũkĩra. Nĩ macokire gũgĩtitimũrana mũno, na nĩho macokire kũmenera Gachagua mũno na magĩcoka gũtuĩka nĩ moimano. Gachagua nĩ aroiga atĩ Farouk nĩ ta co-president, gĩkĩ nĩ kĩũndũ ararĩtie hĩndĩ ĩrĩa aracokagia mĩario ya President William Ruto. President William Ruto akĩambia icera rĩake gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ aroigĩte Gachagua atĩ nĩ mũndũ peti, atĩ tondũ nĩ atũire mbara na andũ a gĩkĩro gĩa thĩ thirikari-inĩ ta PA wake wĩtagwo Farouk Kibet, na atĩ nĩ atũire haranio na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Itumbi. No Gachagua nĩ arahithũranĩtie atĩ maũndũ matũire makĩarĩtio na mũhuhu, na aroiga Farouk ti mũndũ ũcio ũrerwo wathi mũno, atĩ nĩ mũndũ wĩ hinya mũnene mũno thirikari-inĩ, hinya ũtũmaga nginya ministers mainaine hakuhĩ mĩbuto ĩmaitĩke hĩndĩ ĩrĩa mona Kibet nĩ ũndũ wa guoya. Gachagua
ona ni araiga ati president aragia na ministers kuhitukira Farouk Kibet uyu no tumagwo nigetha akinyerie ministers domiriri no Gachagua ni araigite ati Farouk maigira thirikari-ini ni ageretie kuoya urugamiriri wothe wa wabici yake na Gachagua ati tondu ndamwe wega ni acokete kurekereria Farouk akora kirombo ya ndayani yake no Gachagua oho ni araiga ati ni acokire kumenya ati Farouk ni ambiriirie gwitia mundu wothe urenda kumwona mbeca Gachagua araiga ati hindi iyo ni rio acokire guthie kwi president William Ruto na akimwira uria Farouk aretia andu hindi ira marenda guthie wabici yake mbeca Gachagua ni araiga ati hindi iyo president ni amwirite atire na thina agika Farouk ni arenda guthondeka o tubeca tunini Gachagua araiga ati hindi iyo nake ni arite president maundu meri ati wa mbere akiuga Farouk ndegwikira maundu macio wabici-ini yake akimwira ndigwitikira maundu maya magwitia mbeca makorwo magikika wabici-ini yakwa na agicoka oho akira president ati nie Farouk ndaricoka gutuika ni mundu wa kunjetha ati no kuratuika ni ride president kuma muthenya wa muthi we njiraga uria ukwenda njike we mwene na ndikaga maundu maria ukunjira no Farouk ndikana muone agiuka kunjira uria ndikaga tondu nie munene wakwa ti Farouk Gachagua agathira mbere gututariria na koiga ati hindi iyo no gwacokire guthie gwe Farouk imwe kwemwe na akimwira oro uguo na hindi iyo Gachagua amwirite maundu macio ati urecira ni gwikira wabici yakwa ndigwitikirwo meke guku agikorwo president we ni akuhete rutha uthio mekire wabici-ini yake anga haha niho Gachagua macokire kumanirwo biu na Farouk tondu mbere makiambiriria thirikari ni ukuririkana Gachagua ni agathireirie Farouk muno na akiuga uria ari mundu mwega na uria ari mundu wihoti kana wina umenyo wa wira no Gachagua hindi iyo noigite ati ona tondu kampeni yao mainaga makiugaga hawa pangwingwi ati Farouk no wa mabangaga no gukorwo kubangwo guku Gachagua ni kwacokire kumenya ti kubangwo ni kubangurwo na haha ni kuracoka gutuika noko niho macokire kumanirwo na ni gutuikaga Gachagua rega gwathwo ni Farouk ati ho niho macokire kumenanira nake hihi giki no kio kiari kianjiriria gia Gachagua kumanwo na kumenana na president William Ruto tondu Farouk Kibet ni mundu president William Ruto ehokete na njira nene muno na andu agithengia wa Gachagua kuratuika ni maritie ndeto ino ya Farouk na ni makuratuika uyu ni mundu mwetigire muno na amwe muno athiriti ya president William Ruto oni moigaga ati tigwitigira metigirite Farouk ati ni gitio mamuhete nigutuikaga Farouk nginyagia micemanio-ini niwe ugaga haria mundu ekurugama hindi ria mwathi mucemanio wa president niwe wiraga mundu haria rirugama na niwe ugaga no kwaria na oho no ugaga hindi ria watu akwaria maundu maria uriaria andandware hindi imwe noigite tari njira itherũ ati Farouk ni dictator na ati ni amagiaga na ni agiaga MPs hindi ria marenda gukinyira president William Ruto hindi akire deputy president Duale akiuga ndeto eno William Ruto ari deputy president na oho Duale noigite ati Farouk ndari wabici na ati akoragwo na gikorido kiraihu na akiuga ati no mamitaga corridor of power na hindi noigite ati eno corridor yari kiririe wabici-ini ya deputy president hindi yo William Ruto ndindi nyoro hindi imwe no ririkana hindi no ndindi aragia maundu maya ari muthiriti munene wa president William Ruto noigite ati ona Gachagua deputy president ndangiahotire kuona president atari na rutha na atahetwo rutha ruru ni Farouk ndindi hindi iyo ona ate kumenya uria aratwira tondu aragia tari urata igongona-ini riria athondeketwo ni Farouk kwaragia tari itheru noigite ati wabici ya Farouk ni wabici ya president uguo noguo Gachagua aroiga muthenya wa muthi ati mundu uyu uretwo Farouk Kibet ni ta president na kana koiga ni ta kwa president kwa gatheti ino ni ratariria maundu maya mothe na maundu maya ma Farouk mana ikorwo makiaririo muingi-ini muno gatheti ino rega mieri iri mihituku ni kuimirite video ya Farouk Kibet agitindika deputy president Kithure Kindiki hindi ino ni hindi ya president ari kundu gwitagwo Geria TTC na president kuinainaga akinirwo nyimbo cia kinduire cia gikalenjin deputy president we arugamite hau kando Farouk ni onekanire agitindika deputy president akimwira athii haria president yari nigetha ona akiarike rwimbo-ini Farouk oho anonekana mwena wa kuria North Eastern hindi ya president ari icera kundu guku ni onekanirie akira governor wa Mandera witagwo Mohamed Adan amwirire arenge miario na nene microphone na governor hau no miario arengire na agicoka kuria na microphone no wahome wa Matinga ni aroiga maundu maya mothe Gachagua araragia ati ni matuhuhu na wahome wa Matinga akoiga ati Gachagua endaga maikare makimuturagiria maru na nikio macokire kumwigatithia na akoiga ati Gachagua ndabati gukorwo agietherera andu agita Farouk na Itumbi ati mathina maria na muno werehereirie no nake Muruna wa Gachagua witagwo Major Don Karoiga nima andu aya amwe ta Farouk na Itumbi ni makinyite handu makambiriria nginya gukumaga Gachagua deputy president ati andu aya mendaga Gachagua atuike ati tario deputy president na ritwa no gukorwo niyo me wabici-ini ati makorwo niyo mahana ta deputy president no Gachagua agakorwo ni deputy president ritwa tu na ati thina wokire tondu ni makorire Gachagua ni mundu mumu gukira uria meciragia Gachagua ni mundu muororo mundu meguka maikarire na marugamire mutwe magikora maundu matiari uguo na nikio mambiriirie kumuthinikania
kuria Gachagua akiaria na ceceni ya KTN ni aroigite ati Itubi hindi ria president atarenda kwaria maundu mamwe ni makoragwo macorete nake ati mucemanio githie na mbere Itubi ni aingiraga wabici-ini akera president ati mahinda maku ma mucemanio na deputy waku ni mathirite na ati president ena mucemanio ungi kwoguo arikie mucemanio uyu no Gachagua aroiga kumbe giki kiundu giothe ni hindi ria president arenda kurira ndeto imwe hindi ria araigwa ndeto imwe ndarenda gukorwo agiciariria kana ndarenda gukorwo agicitwarithia na mbere giki nikio kiundu ati kiria giacoragwo na Gachagua aroiga ati president we mwenyewe niwe wandikagira Itubi message akamwira wigire hindi ria gwambiriria mucemanio uyu nigetha ugende na mucemanio ungi nigetha nake president ahote gwicembia maundu maya mothe ni maundu marataririo ni ngatheti ino nya The Standard githina be na ngatheti ino riu ndumiriri cia igoti ni ihithuranitie uria mwendia sugu wa dawa cia kurevia kuma kuria gicua-ini arathondekete empire nene muno me hamwe na nyina muciari mutumia wake na mwana wake mundu uyu etagwo Swale Yusuf Ahmed na no etagwo Kandereni na rimwe ni etagwo Kanderein na kuratwe kati uyu etagwo Kanderein ni aracokaniririe utonga wa milioni nyingi muno uyu ni utonga uronekana ati wonekanite na maundu maya ma wendia wa dawa cia kurevia na kiundu giki kirahithuranitio ni judgment kana ndumiriri ya itua ria igoti ya page 19 iria iratemanitio ni Justice Patrick Otieno Swale uyu ni kuratwika ati niwe wegwatiire thoko yothe ya wendia wa dawa cia kurevia kuma kuria gicua-ini iria yari ya ario akasha na manyitirwo magitwara kuria America thoko yo matigire ati yoirwo ni mundu uyu retwo Kanderein Swale uyu acokire gukua mweri 17 mweri wa gatatu mweri ucio rathirire na akwirire kuria mwena wa Kilifi ni arari na migunda ni arari na manyumba kuria mwena wa Mutwapa na indo ingi inyaganite kuria gicua-ini na kuratwika indo ici ciothe aragurite na dawa cia kurevia na akigura indo ici akoragwo agicigura ehithanitie na maritwa ma andu a family yake hinda-ini riu Murutwo wa Multimedia University wetagwo Sylvia Kimunto nake ni kumenyekanite thutha wa uthuthuria wa postmortem ati arakuite thutha wa gwitwo uyu murutwo ni gwitwa itirwo Kimunto arari wa miaka 19 na nikuronekana arahura gitwo na kindu gituhu mutwe na no aronekanire na nguraro moko na nguraro ingi maguru nguraro ici cia moko muno ironania ati Kimunto ni ageragia kwiriira hindi ino aguthagwo mutwe koguo akigeria kwiriira na moko ha ni gwacokire kugia nguraro ici cia moko mwiri wa Kimunto wakorirwo itangi-ini ria ma nyumba-ini iria aikaraga thutha wa gucoka gutwika ati ni agitwo kahinda-ini ga thikũ ithatu mwĩkũĩrwo wa njũragano ĩno aretwo Eric Mutinda na nĩ anyitĩtwo na igoti nĩ rĩheanĩte rũtha mũndũ ũyũ ambia hingĩrwo thikũ 21 wakiri wa family wĩtagwo Danstan Omari nĩ aroiga atĩ mũirĩtu ũyũ oragĩirwo rumu-inĩ yake kũrĩa akomaga kana kũrĩa aikaraga na atĩ mwĩkũĩrwo ũyũ arĩkia kũmũraga nĩwe wacokire gũkua mwĩrĩ ũyũ wake Kimunto agĩthiĩ naguo rumu yake na akĩwĩiga kũu nĩ gũtuĩkaga atĩ mũragani ũyũ athiĩ na mwĩrĩ ũyũ awĩkĩrire mũhuko-inĩ awĩkĩrire bagi-inĩ akĩwĩigĩrĩra o rĩrĩa agĩkoma naguo mwĩrĩ wĩ haha nake gĩkoma haha thutha-inĩ nĩ gwacokire kwambatĩria mwĩrĩ ũyũ nginya mambarita-inĩ ma nyũmba kũrĩa matangi marĩ na agĩcoka gwĩkĩra mwĩrĩ ũyũ itangi-inĩ rĩa maĩ no Mari nĩ aroiga hena ũhoteku atĩ mũragani ũyũ ndarĩ wika tondũ ti raithi kwambatia mwĩrĩ wa mũirĩtu wa kilo 60 nginya mambarita-inĩ wĩ wika ũgereire ngathĩ-inĩ aroiga no gũkorwo kana hena ũhoteku ati ũyũ nĩ mũndũ ũrateithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ ũtahotete kũnyitĩka ihinda-inĩ rĩu riboti njerũ nayo nĩ ĩroiga hakuhĩ ya nuthu ya andũ arĩa makoretwo makĩũragwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ atumia 47% ya njũragano iria ikoretwo igĩtabanio ikoretwo ikĩrorerio atumia gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard gĩthiĩ kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu marũni marĩa matarahota kũrĩhĩka kana marũni marĩa maroneka matingĩrĩhĩka marũni maya kana ngombo ici nĩ ciongererekete na magakinya gĩkĩro gĩa kũmakania nĩ kũratuĩka atĩ mĩaka-inĩ ta 20 gũtirĩ gwakinya gĩkĩro kĩrĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩa mathirĩ marĩa maheanĩtwo nĩ bengi na mathirĩ maya matingĩrĩhĩka nĩ ngombo iria ironeka ici itingĩrĩhĩka kana iria ironeka ona thaa ici itirarĩhwo ndari nĩ ironania atĩ mathirĩ ma bengi marĩa matangĩrĩhĩka nĩ makinyĩte ciringi birioni 700 kana gĩkĩro gĩa 17% kĩa ngombo ciothe iheanĩtwo nĩ mabengi nĩ kũratuĩka atĩ andũ aingĩ nĩ maremetwo nĩ kũrĩha ngombo no mũno arĩa mahinyĩrĩrĩkĩire nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ ũrĩhi wa ngombo nĩ andũ arĩa maroneka me thĩinĩ wa sector ya mĩako o ũndũ ũmwe na sector ĩrĩa ĩtagwo ya ũthondeki wa indo kana manufacturing tũtiĩrĩga gũkinya haha mĩaka ta 20 handũ gũkorwo atĩ matirahota gũkorwo makĩrĩha marũni mao ma bengi kũratuĩka rĩa mũthia twanakinyia gĩkĩro ta gĩkĩ nĩ kahinda ka mĩaka 20 mĩhĩtũku birioni 700 iria andũ makombeirwo nĩ mabengi nĩroneka itingĩhota kũrĩhĩka ngathĩti
ya Daily Nation ndo kamete ya wamura ni kamete ya IBC ne kuratwika ati ne ogereire maritwa magi matandatu hari andu aria shortlisted kana andu mathuranetio o riria interviews itigaretie thiko ikoro igikika undu uyu guo mwene ni urehete nganje ciege wigiririki wa murani wa afitha a kamete no ya fata kamete ya ithurano andu aya atandatu mogereirwo na njira iri kiriga na ni hamwe na uria wari PC witagwo Hassan Nul Hassan he mundu witagwo Jibril Mari Mohammed hena Michael Ben Oliewo hena Charles Kipyegon Stephen Kibet odume na mundu retwo Joel Mwita Daniel oyo nulo yo dagweta RCS wa mathako thirikari na Uhuru Kenyatta gatheti ni ratariria aya othe kuratuika ni mogereirwo na nulo yo kuratuika ni ethete gite kia governor kuri mwena wa Madera mwaka wa 2022 no gacoka gutungumana andu aya atandatu mari hamwe na andu 1356 aria makitie hoya ria gutuika chairman wa kamiti ya IBC no maritwa ma andu aya matari ho kuratuika matiari ho hari maritwa ma andu aria mathuranitio kana aria shortlisted na nikio kwina nganja tondu maritwa maya maracokire kuoganirerio thutha mutheri na maracoka kuoganirerio na njira ina kiriga tayari mung'ethaniro ni ukoretwo ugiukirira mutaratara wa wamurani na makoiga mutaratara uyu wina magesha na makoiga giki ni kiundu kirekwo na njira ironania thirikari ina wara irenda gukungia maundu ni megie ithurano cia mwaka wa 2027 ataramu wa maundu megie watho othe nao ni mokireirie horo uyu Bob Mkangi ni wakiri wega tuna ni umwe wale marikite gatibera twinayo ni aroiga giki ni kiundu kihota riu ningi gutemera kuria magoti-ini tondu andu amwe ni megwikora magitengera magoti-ini gukirira ndeto ino maundu megie IBC ni maundu makoragwo mena ngucanio no riu ici ni ngucanio cigwikorwo igithii na mbere na kuongerereka ni undu wa andu aya gutuika ni mogereirwo thiini wa andu aria megwikithio interviews na makongererwo na njira iri kiriga githii na mbere na gatheti ino riu minister wa tene Justin Muturi ni atunyitwo arangeri eri a borithi aria arari nao Muturi ni aroiga ati eta speaker wa tene wa bunge ni abatie gukorwo na murangeri utanyihiire umwe no arari neri na aya othe ni arikitie gutunyo no nake mwaria wa borithi ni aroiga ndoi kana Muturi ni atunyitwo arangeri aroiga kiundu giki na ndari araigwa nake minister wa internal security Kipchumba Murkomen akoiga onake ndoi na ndamanyete tondu Muturi korwo niguo ni angimwirite Muturi ni akoretwo akiaria ndeto nyingi cia gukirira thirikari na kiumia githiru ni arigitete President William Ruto ati ni mundu ugwati na mundu takinyaniirie utongoria wa bururi wa Kenya thengi wa murangeri Muturi watho ni abatie gukorwo akiheagwo ngari imwe ya CC iretagwo ya 4-wheel drive ngari ya CC itanyiheire ngiri 3 na ngari ino ibatie gukorwo igicenjio thutha wa miaka 4 no abatie gukorwo akiheo pension ya gikiro kia 80% ya mushara wake uririkane ari speaker na gicoka gutungata speaker kahidini kamya kataiko mikuogo nefikio afati gukorwo na maundu macio mothe ndagweta kugerikia na maria me gatheti-ini ino ya Daily Nation uhuthiri wa thimiti ni uthiite thi muno nginya ugakinya handu utari wakinya kahidini ka miaka 20 hari hangi ngugwetete maroni maria maraheanwo ni bengi matirarihika na gatheti yo nayo kugite ati maroni makinyite gikiro hari atwiriga gukinya miaka 20 mihituku nayo gatheti ya Daily Nation iroiga uhuthiri wa thimiti uthiite thi muno nginya handu tuteriga gukinya kahidini ka miaka 20 uguo ni kuga andu matiraka ndari cia ruhonge rwa githirikari ruhonge rwa ndari bururi-ini ni ironania ati uhuthiri wa thimiti ugwite na gikiro kia makiria ma 7.9% uririkane sekta ya miako ni sekta ya bata muno tondu andu aingi ni makorwo makiruta mawira thiini wa sekta ino ni kuga mawira maria andu mararutaga mawira macio ni ta gutari gatheti ino roiga ati ino sekta ya miako ni hiukite na gikiro itari ya hiuka kaidini ka miaka 20 na atiri ya muthia twakinyite haha kwari hindi ya wathani wa Daniel Arap Moi Kenya National Bureau of Statistics kana ruhonge rwa ndari bururi-ini maroiga sekta ino iriga kurugwa uria igwite muthenya wa umuthi mwaka wa 2022 thimiti ni wahuthika muno hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta hindi yo niguo thimiti wahuthikire muno no rimwe sekta ino iragwa na igwite biu kahinda ka miaka 30 twakinya haria tukinyite muthenya wa umuthi thimiti kwaga kuhuthirwo ni kuga kuri andu marakaga hindi ya wathani wa Uhuru Kenyatta andu acio matiraka ni undu wa itumi nyingi na gukinyia hau macio mothe ni megatheti-ini no ririkane kugura mutu wa soko sipangwingwi ndivanga guo na nĩ wega wĩyũrie tondu wahota kuga ndivanga guo korwo nĩ hĩndĩ ũravangwo pio nĩ njũĩ kuga ndũvangavangagwo rĩ ũkorwo no rũthiomi rwa kũvangwo nĩ njũĩ mũndũ kana andũ moigire mativangagwo na makĩina na hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ maravangwo wega proper koguo nginya mũini ũcio wainĩte rwĩmbo rũu rĩ arĩhĩtwo wegai kai mundu ucio ndiraiga we onayo mwe tukaturali horo mundu mwe tondu gwicega ndi magatheti-ini atiriri muini ucio arĩhĩtwo wegai muini ucio nakiugaga it is my time now
akiroruka ukaru ino ni anthemu itu utuinage twathi handu misipangwingwi bara we au weta kwa sipangwingwi ule urange tweri koguo rwire to Jack Mate divagago no wega ukiuga divagago menyekana nä ndä å rabangwo na rä u ningä wata kuga ndåbangagwo no korwo nä ma ndåbangagwo nä kå bangå rwo rabangå rwo na ningä kaba å kä bangwo ndå gakorwo hä ndä ä rä a å tarabangwo rä nä kå bangå ka å rabangå ka aya tå gä thiä ngathä-inä ya People Daily na ngathä-ti na maå ndå maingä maå ndå maya nä å kå mathoma kama kawaida wä ingä raga harä ha PDF na nä å gå thoma ndeto nyingä å ndå å mwe wä ho hanä kä å ndå gä a gwä kä rä ra ndeto na mä ario nä kä aragio abitha gä thirikari nä å koretwo hä ndä ciothe å kä igua makiuga bå rå ri å thiä te wega må no ona amwe nä moigaga gå tirä hä ndä bå rå ri wa Kenya wanathiä wega torä å rathiä må thenya wa må thä makoiga uchumi nä må rirå ku biå ti å rirå kä te å guo tanya nä hä ndä ara twa å korire tanya nä hä ndä ya mbura ti å rirå kä te ta terere hä ndä ya mweri wena itharå rä a rä ona nä tå rerä two atä rä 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 u ikonomi yakorirwo ngai kä rä u atä tå mä igä rä ire hana rä u maå ndå macio nä marä tio maingä no kaå ndå ndä ndä nyarwa gwetete må ndå wagä rä irwo nä ikonomi nä ta må ndå må hå nu wä må hå nu ndå rabatara må ndå å kä akwä re wä må hå nu we mwenyewe nä wamenyaga wä må hå nu no ngä kaigua må ndå agä kå iguithia wä må hå nu atä wä tä kie wä må hå nu tondå må ndå å cio nä arakå iguithia ndå wä må hå nu ona mwana wa rå kenge ndabataraga kwä rwo nä må ndå nä må hå nu no akorirwo na gathä na tagacaå nä njigua nä kanyua maenga nginya gagäkwo nä gayagä rwo koguo uchumi hä ndä ä rä a wä mwega maå ndå ma uchumi marä a magä rä te na andå nä moigaga kä rä a kä atå ma njuge å guo nä tondå nä ndaiguaga bengi-inä mathirä marä a matararä hä ka mathirä marä a matararä hä ka nä marä a metagwo non performing na nä kå rä metagwo bad loans nä mathirä marä a bengi yugä te maya nä twä tå tikarä ho maya ĩkoiga sawa maya we have given up haha nĩ twĩ tũtikarĩ ho non performing nĩ mathirĩ mararĩhagwo koguo nĩ mũndũ ũrarĩ na wendi wa kũrĩha no kwa hinda rĩa thikũ cigana ũna mĩeri igana ũna ndakoretwo akĩrĩha ngombo yake bengi ĩkarora ĩkoiga ũyũ anorete onake kũremererwo kũrĩha mathirĩ maya nĩ kuongerereka mongererekeire na magakinya gĩkĩro tũterĩga kuona ũringithanĩtie na percentage ya mbeca iria cigĩkombithanĩtio magakinya gĩkĩro tũterĩga kuona kahinda-inĩ ka mĩaka 20 ngathĩti ĩroiga atĩ gĩkĩro kĩa mathirĩ marĩa maroneka matikũrĩhĩka kana marĩa tayarĩ nĩ mamenyekete matikũrĩha gĩkĩro gĩkĩ gĩkinyĩte ndakwĩra harĩa tũtarĩ twakinya kahinda-inĩ ka mĩaka 20 a 20 year harĩa tũkinyĩte herĩga kuonwo kĩũndũ ta kĩu 20 years ago no mũno makĩria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩhatĩrĩirie andũ arĩa maroya mbeca na gũkomba mbeca bengi nĩ ũndũ wa maũndũ either ma ngirigaca kana maũndũ ma mĩako sector ya mĩako ĩno ya real estate na construction na maũndũ ma andũ kana andũ arĩa me thĩinĩ wa mawĩra ma manufacturing andũ maremetwo kana marorete kũremwo nĩ kũrĩha ngombo cia nginyagia ciringi birioni 700 yes na nĩkĩo ha ona ti ũndũ wa kũgegania mũno nĩkĩo o mũthenya woya ngathĩti wathiĩ na gũkũ thutha ũrakora andũ aingĩ kĩhĩria andũ maratahwo page cia andũ arĩa maratahwo nĩ page irakinya rĩngĩ 10 na kĩndũ warora ngathĩti-inĩ andũ acio othe matiratahwo nĩ ũrĩa maũndũ me mega andũ acio maratahwo nĩ ũrĩa maũndũ mamathũkĩire koguo gĩkĩ ti kĩũndũ atĩ gĩa kũmakania ti kĩũndũ gĩa kũgegania gaka nĩ kaũndũ gakoretwo gakĩoneka reke ngwĩre ũmenyaga nĩ kũũru wambia kũigua andũ ũtarĩ waigua magĩgũkaĩra ũkaigua mũndũ ndaragwĩtia maũndũ maingĩ aragwĩtia arakwĩra he ciringi 500 cia ngũrĩ irio na nĩ gũkoretwo ũguo ũkaigua mũndũ ũtarĩ wakorwo akĩremwo nĩ kũrĩha rent andũ aya nĩo marahingĩrwo manyũmba maya nĩ maũndũ maronania uchumi ndũkoretwo ũgĩthiĩ wega kĩũndũ kĩngĩ nakĩo onayo ĩno nĩ kũratuĩka tũtiĩrĩga gũkinya handũ haha kahinda-inĩ ka mĩaka 20 ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩroiga atĩ maũndũ ma ũhũthĩri wa thimiti mahiũkĩte na tũgacoka still maũndũ-inĩ ma ũhũthĩri wa thimiti tũcokete harĩa twarĩ mwaka wa 2002 atĩ tũcokete ũhũthĩri-inĩ wa thimiti tũcokete thĩ tũgacoka o harĩa twarĩ hĩndĩ ya Daniel Arap Moi nĩ kuga andũ matiraka
tondu thimiti ndukirugaga irio nduragurika agiko thimiti ndurahuthika ni kuga gutiri na miako irathi na mbere na miako iteguthi na mbere ri gitare sector ekuite andu igana ni kuga andu aingi mavundi andu a moko andu aria mendagia tairo andu aria mendagia mivaivo andu acio othe ni kuga andu acio othe matire wira ha turaria tu thimiti no mwaka ukoragwo kuite andu acio othe nginya gugicora nyumba ati ni kuhiuka sector no hiukite ni kuga andu matiraka na nima andu ni makoretwo mategwaka ngatheti no igate hindi ira thimiti wanahuthika muno ni hindi iria turare na wathani wa Uhuru Kenyatta hindi no kuna no na manyumba makiamba ici actually Kenya begwira andu aria marahota gwaka ni anyinyi na muno turake mamenya ni ndikora kumagweta no andu acio ni marakao tongithisi ni kurakwo gwakitwo muno ku ni kurakwo no andu aingi ni kuremererwo maremereirwo ni maundu ma miako koguo ni kuga andu mararuta mawira nginya mutumia uria urugaga cabaci akendia mwako-ini uria yakendia miako-ini ni kuga andu acio othe ni magite mawira maya nimo maundu maria monanagia uchumika ni urathi wega maundu maria maratuma andu mathinanire hamwe ugakora atiriri mwendia wa curu ni muthinu mwendia wa mutu wa ucio ungigurirwo ukaruga mandathi ni muthinu mwendia wa kila kindu tondu riu agituika mwako no weherio ri mwako ukoragwo kuite ugitwa utaranda makoro makuitwo ni mwako ri utari riu kwa nginya mundu wa rangi nginya mundu wa mbao nginya mundu wa ki othe ri macokanirio gakundi-ini kamwe mathina andu marega gwaka niki ni undu wa mbere indo ciothe cia miako kugia goro wathi kuria cuma ina goro wathi kuria horo wa mahiga mena goro ni undu wa maundu ma transport wathi kuria thimiti tha icio gororete ciringi ngiri muhuko orori uroimaga ciringi 500 ucoke waka nyumba yaku egikone ya gukomborithia waka nyumba na mathina macio mothe kindu giothe urahuthira ni urarihira igoti warikia gwaka nyumba iyo wakomborithia mwitia wa igoti hau wale othe etie riu ningi ona ndukuheo kanya ati wirwo atiriri abongirihie nyumba miaka inai wambe uhumuke magoti maya wariha mothe na mwako hau kwambiriria mundu wa mbere akiingira guku guoko wacoka wariha magoti mau ukore ni urariha garbage ni urariha andu a guthambia ni urariha andu ukarora andu aingi ni kuga mano igandi kwamba gwaka na riu kwanja ma permit maya ma county Inaona? Kuhitukirio mwako. Kuhitukirio maundu macio mothe ma miako. Andu aingi makoiga ketwambe tutigane na mwako. Ndirenda muno kuona maundu uria megũkorwo makĩrũmbũiyo thĩinĩ wa budget ya mwaka tũrorete no ningĩ ndathikĩrĩria ataramu na nĩ ngwĩcaria mĩano nĩgetha agatwĩkĩra breakdown maũndũ ma budget tũkoretwo no gũgĩũka finance bill ĩrĩa gũgĩkorwo ĩkĩrehe magoti. Ndĩrenda mũno kuona maũndũ ũrĩa mekũrũmbũiyo no ndathikĩrĩria ataramu ningĩ ngacoka nganyita mara na ngundi tondu no igwa mathina maria mekuo na ugacoka ukaigua ati he magoti mangi marendwo ati ni mekurehwo ndiraigua ati igoti ria VAT ni rekurehwo iguru kuma gikiro gia 16 nginya 18%. It's possible yani igoti ria VAT ni rikuongererwo na aria mara kuongerera igoti ria VAT maratwina ati twenda kuongerera tondu ni turamenyire no ithu tukona igoti ria VAT nyinyi andu aria angi makoragwo mena 18% ithuĩ tukoragwo na 16 ihotagwo kurihwo ni ndoigana koguo turenda riri tuongerere tukinyanire na andu aria angi maturigicĩirie okarigwo atiriri tondu matingĩnyihia matukore matinyihie moke igwe excuse ira heno tunyihi tuongerere nigetha tuiguithanie magoti gitaro giki ndona hinyiriria ciana ciakwa one nitakuga uguo ciana na cia muciĩ uyu ni ndona ciana iria cia muciĩ cikiraga nguo citecagwo riu ciana ciakwa ndoiga nguo njine cikarita na nguo cikare nui ndacina tha ici na nikiona menui ukoragwo na nguo ciana cia muciĩ uria ciĩ nui reke mahanane tuikare ithuothe twi nui nikio ndironire ciana ciakwa ndagura Kenya kone bathi tungirtwa acuka no menye ni guguthuka kidogo tondu wa riri budget ya mwaka uyu turoka kurikia irari 3.9 trillion yes na budget yo tutinahota kugomania na magoti maria turarogota tondu turorete maundu ma ngombo tukoretwo tugikomba actually gitumi kimwe gutakoretwo na mbia nginya kuri ene iganda ni tondu thirikari iroka gukomba guku bengi cia guku na no igwa maroni maria matararihika
thirikari ndire yoka gucindana nawe ngombo vengi kabe kombithie thirikari tondu thirikari ndikuaga thirikari ndwaraga thirikari ni ririha koguo we ukoimwo ngombo thirikari igakombithio nikio biashara itarona ngombo koguo ni gukomba tukombete nigetha tu finance budget ya 3.9 trillion tuona tutinahota go finance yo turekire atia troiga ni tuongerere ekinye 4.3 trillion take go example nä to korwo we wathie mukawa wona ndungihota kuria mukawa wa ciringi 300 wathi wa ngiri waiga he to ndirahota kuria mukawa wa 300 kathio wa ngiri nya uthio wa ngiri kareke tigira kenda ndina ngai ure ni mathabu maana atia ngai ure kurukagia makombe ndathie wa ngiri nya ndare mo kuria wa ngiri 3 wa ngiri 3 ndikia afford ndathie wa ngiri nya bas tukirie Kenya ya noguo ni gukuria kwana na tombe tukinye ndeto icio hau ndirenda murimi gukwira uhoro ino ni mugane Kenya njeru ndirenda gukwira uhoro wa Colopa 300 ino ni dawa yumite kwa Osho Chemicals na mundu urajira ati miako igithe thina marageragia gwaka cubu ya mwanake wao cubu nyumba nene cubu mazingira marakorwo nginya ni afida county na indo iravokerwo cubu ni mabati gukorwo mukigira manyamu macio eni mwako mana cubu kirakwirwo indo uguo niguo kuhana nona ke mundu giakanjira uchumi ti mwega na guthukite nginyagia mutari wa thirikari wa maundu ma kiuchumi ni aratahwo onake ona nginya gathiti Mheshimiwa Moses Kuria nyumba yake ni nahoro munanda twakimwendera wega tondu tutingikimwendera uru gutahwo ni kindu kiritui koguo Mheshimiwa Moses Kuria tukakimwendera wega na arohota kunavigate kiundu-ini kiu gia gutahwo although no ni woni wakwa ndiri na uma ni ndireciria no kurwo tigwiciria nginyite ha gutahwo agone kiareka nyamu nginya gatheti ni we acha ni maundu no maingi riu ke ngwire igiko na gakari ri ka ngiri 100 ri na nyenda gukendia ni akamuguri na ndire muguri ri njoke ngukombe ngiri 100 une ri ithi to njuge ndigukuriha woe gakari woe ndakenda gukendia ini wi ndioi no hari twaringagirio ni rabura tuoe rabura ni ari na riri iho ndaihu amendagia ngiri 70 ndarikana mũribwe waruru magia kanywa ngiri nĩ atene kurumatu ari arabura ndiũ kana nĩ endirie kana nĩ ameheanire arumaga yanywa ngiri alafu riu nĩ athũkĩte haha itĩ cikaraga na riu rĩo ndĩngĩona gĩtĩ Kenya riu akĩte gĩake mwenyewe gĩa cuma aka design riu nĩ ara mũndũ atiriri kaini wati ahoya ngari na nginya mũndũ andunye anyway no koguo akorwo nĩ njika karu na mbeca ndire sure no hĩndĩ ciothe to nginya maundu makorwo mahana ũrĩa andũ mareci Moses Kuria ndakinyĩte hau ndirona akinyĩte agutahwo we Musa nĩ ũndũ wa milioni 50 ndũrĩ sawa anga 56 no tũtigete macio nĩ maũndũ mene tũthiĩ maũndũ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily tũregete ũhoro wa kĩhoma gĩkĩ gĩgũkũ bũrũri-inĩ kĩũru mũno anga kĩretwo influenza ndĩrendiwa gati homa ya kawaida nĩ homa homa we rĩu ĩthiĩte thukuru ĩno ti homa na andũ aingĩ menayo nĩ kĩhoma kĩranyita especially kwanja ciana andũ anjiguĩte mena homa rĩ na kwanja tiga ũguo amĩoya he mwana wamĩoya he mwana ndũĩ ciana iragwatania nĩkĩ tondũ ciana nyingĩ ikiuma cukuru rĩ ndũimire igwatanĩtie nĩ immune ya mwana rĩ ĩkoragwo ĩ thĩ actually ciana ciĩtagwo super spreaders rĩu mwana nyingĩ rĩ maraumia nayo thukuru nĩkĩo igua ciarĩ angĩ manengeretwo ira niĩ nĩndĩracemania na mũndũ agĩthiĩ kũgũrĩra mũtumia wake ndawa mũtumia wake ndararia maniũrũ mahinganĩte arora mũthuri ũũ rĩu nao matiramenyaga kwĩna influenza kwĩna kĩũndũ kĩu ndĩramwĩra kwanja rĩu ĩyo rĩ nĩ njũru na no aigua kwanja ĩno ĩno to maniũrũ
eno nĩ njũru tondũ nginya mũndũ nĩ araharwo na gutahika ti ungikona homa iraharithia mundu ti kawaida homa iragutwara kahinda ti njega ti nyamũ njega imagine tene weragwo nĩkĩ ũkamira ũgatĩrĩ kĩnjĩkareire imagine thaa icio ũrarwo nĩ mũndũ ũkorwo wĩkũ ndikĩoro nĩkĩ nĩ homa koguo nĩ homa irahinga maniũrũ aya nekera na twaruke aya okay koguo wirore gasanitizer o karia twahuthagira hindi ya covid tondu ndaigua ginya ndomwe ni marakoma thibitari no ndu wa kihoma giki tondu kiroka ginya na fever imwe njuru muno ukihota ugithie kuri andu aingi no wega wikire ka mask giki ni kiundu guthoma ngatheti-ini ya People Daily ngatheti no kuigua cifu atano aria kuratuika ni manyititwo na makaigirio kuria Sumari ni marekereirio ona ngaigua ni kuhariririo party no ripatio ni abite kuigwo uguo muhoyo ni undu wa mbura ni getha magikinye wega mbura ati ni rathandana muno mwena ucio matihotete gukinya ikieru marie mathondeke igongona mahote gucoka mathie mahota gucoka biu ni marekereirio no riu matire okay makarekererio na magaikara o kuria maranyithitwo migwate bureke ndiukane bara ndiukane bara itakire njega atiga andu turanyitana niguo ndaigua haya gatonya ni kunyitite migwate gwakwa Joke ngurekererie ugato kwa makoiroka kwa yino kora ugereke gukie michezo ya town mutawa okay acha gukie manyona ngireke mugwate ate gukie kanya bezikare uko kwa migwate kwabe gukie ndigetha ginya kuria ngionako kego ndigithina mbura ithako ya town ri bururi uyu mutawacha ndigithina mbura Reke gukie no ko ni bara sikiri thukanu tikioi wega no ni ndireciria andu makenyititwo migwate thiko ni cigana 60 kedo thiko 60 andu manyititwo ihinda riu ndiarikane thiko cigana acio thirikari ndikigira nginya na ndege uguo ngugaga ndireciria kuigua ni mareketio mundu reketio ri unyititwo migwate no ririkane andu amanyitirwo migwate ri o kahinda ka president ya wathiete atia na president ririkana hendio niguo athia kuria andu acio ni andu mabati gukorwo mareke acio na mabati gukorwo magiritwo makaraho nigetha ona niguo muhanyuke andu aya make manyitete migwate matikericukwo no ndona riboti ikiuga ati kwabe gukia sawa kwa migwate ni kwega basi na wajita nimegota makamera basi ni sawa kwa migwate ri kebure kemuinuke kiabe basi keke basi mundu anyititwo migwate tu ni kuga atia na tu maranyitirwo we basi ke tu kunyite migwate thiko igithano igukie break uinuke tu tukogere thiko ithano cia migwate wakina migwate basi kana niguo kurakiario tukirikia nigetha tukiigire thiini wa baratha maria me ngatheti-ini ino ya People Daily ni maundu maingi mararitio ni uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua akiaria maundu maingi ni ndonire interview yake ndikana atia kumiona ai maitho ile munene ucio ndamirorire ndamirorire interview aririe ni aragia ngaigua guoya ni urona mundu uraria we ni uraria no ni ndiraigua guoya nikio ndiriga ndonire korwo ni nie ngoragwo ndi hakuhi na president korwo ni nie mutari wake iko ni murata wakwa yes ningi mwira undu umwe tu tigana Gachagua tiga ndukanathie bara na mundu uluzite everything to utire kindu kingi angeluze kindu kingi atigitie ndire kindu kingi atigitie na Gachagua atete everything kwa ihinda riri ni kwegeria arageria gucokaniriria uririkane Gachagua ateire gite kia deputy president na gite kiu ndakinyitie miaka 2 na nuthu koguo ndari na pension yes ateire gite na gite pension ndari na pension ya mubunge tondu athiete ta mwemwe Gachagua gutirikirio nakio yes agicoka riu agitigwo handu atiri no athire magoti-ini nigetha one kana ni akaheo rutha nginya rwa kukana rugama tondu uria gwaikaire muthenya wa muthi na kiundu giki kia impeachment mutwe-ini wake ona gati ka munada wa muingi ndangirugama koguo ucio ni mundu utete everything ndukanathie bara na mundu utena kindu ararusi ndukanaigirania mutondo-ini na nguru na kwanja maundu ni meri haha
ndukanathie bara na mundu wina time ya bara na mundu tari kindu arate na ni uria ndinathikiriirie Gachagua ndamuthikiriria ona ndari arambiriria ni warm up maundu macio riu marakumakirie ni warm up iyo ni warm up ni ndathoitha ni hindi he's warming up yes na nigucokia aracokagia tondu niguthogothwo arathogothirwo arero ni etirie bilioni 10 of course hindi ya mundu akirwo ni etirie bilioni 10 ri no akiage gukira na eguka gwithitura ni eguka kuga maundu na riu ningi mutino uria wi haha ri ni ati nake muturi mwena uria ungi ni araria na maundu magaruta mararingana na andu aya ti andu mari nja umenye andu aria mararia maundu macio mararia mamwe ni maundu nginya mekuoyo na njira ndito muno ni international community toide president wa bururi wa Rũraya erwo ati anga maundu anga ekite anga mokite anga ke macio ni maundu mekuoyo na njira nene muno mamwe na aria mararia ti andu o uguo gutwike ati mari outsiders andu marari riko uyu umwe ari deputy president mundu wa mukagira ndumiriri cia thiine muno cia thirikari uyu ungi nake ari attorney general munene wa watho wa aya ni andu eri maikaraga kamiti-ini nene ugitiri ya bururi wa bururi ni andu maroiga ithui twina maundu ma uma twina uma wa maundu maria turauga ni andu maroiga twina recording ni da recordire ni andu maroiga no ndekererie bado for the purpose of records Kenya ni andu magiko nginya na documents ati na da recordie to ni njui uyu ni korwo ni mutari wa president ingimwira no ko ni ma wina hinya na wina uhoti wa gutitimurana na mundu toyu no mundu uyu tigana nake wachana na he hindi ona wina hinya wa gwika undu ukinyaga handu ukoiga ca ukerero nene riu ugakira ni tondu ni njui maundu maya mamwe ri ndige kwaria muno no ni ndaikarire cira-ini wa magoti-ini maya macira ma divorce kegure kengei nduri wona cira wi giko ta cira wa ndigano we ndronire cira wa minister ugicirwo mutumia we nginya ndari ethurwa korwo wahota ethurwa ria thiini ni imwe ne kuga ndorani egukiuga uraki cira wa mundu wa meru ri niki gitaririo ni mutumia ucio ni ungihota mutumia ucio gakwanja uyu cira ina hau muruga ni munene wanyu thurwa ria ke thiini ni imwe ndekaria cira-ini umwe he watu wako acha ya ni we ndungicira ni kule maciragirwo ni majita muthuri mugi no ikara ka west umatige koina ndekaria cira-ini umwe ni maundu mandaiguire ni uria kai gikokera gitengemanagio hau ri ni aya anyway ngona kuga te na njira nguhi ndoyo naguo uyu no ta wa divorce akiri ndigano eno kwa cia ni ndu kwa cia ni ndu eno ni njoru akiri divorce eno ni njoru ni anyway dio aria maragia na president matinge mwira na ndarora amwe aria me hakuhi nake direciria no magie na Gatonya ndirakwirire ati muthenya wa ira tutari microphone-ini ndirakwirire atiriri Gatonye na unyite haha kiria kingigiria president erwo ni andu aya uma number 1 makigitira kiruma okay number 2 especially andu aitu aria mangira president kaundu acio nio mambire kuhura Gachagua number 2 thaisi Gachagua bururi uyu wothe niwe political agenda mutangigweta Gachagua thaisi mutiri na siasa cia kuhura number 1 tene murahuraga Raila riu ni wanyu mugukihura u na bururi wa Kenya tondu gutikoragwo na siasa ciena agenda na siasa cia issues siasa cia Kenya ikoragwo cibĩcĩtwo ciorotereirio mundu riu thaisi bagi ya kuhurwo ngundi siasa-ini ti mundu ungi ni Gachagua ona thaisi muteti wothe wokira nginya muteti wa Mount Kenya urethamba maitho okorwo he mathiko arathie okorwo he kanitha arathie umuthi hakiri ciake irahura Gachagua this Gachagua that Gachagua this Gachagua that agĩtukĩrĩkia ndeto ĩno he kaũndũ president erĩtwo nĩ mwanake ũyũ wa Saracia amwĩrĩte president rora wega ataria kunĩa matigakorwo nĩ maragũtwara ũru kaũndũ kamwe gateithirie Kibaki mũno
nĩ tondũ Kibaki arĩ mũthuri wa mĩaka yake no agacoka ningĩ akarigicĩrio nĩ andũ ta Matere wa Kĩrĩndĩ, mũthuri wonete maũndũ akarigicĩrio nĩ andũ ta Mũthaũra, mũthuri wonete maũndũ, akarigicĩrio nĩ mũthuri ta Mĩcũkĩ, mũthuri waikarĩte akona maũndũ mothe, andũ ta Mũrũngarũ. Korwo Kibaki atari ake marĩ anake, tũngĩathire kũhũrana na Uganda nĩ ũndũ wa kahiga getagwo Migingo, karĩa mendaga kũiya, tũraganĩre kahiga. No rĩu nĩ mamwĩraga haha mũthuri nĩ akiraga, mũthuri nĩ aragia. Anyway, tũtikinyanĩire gũtara president, reke tũkĩrorere maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ. Ĩno nĩ mĩtambo.